Tũgacokia ngatho nĩ gũkorwo we wĩcagũrĩire na gwĩthurĩra ceceni ya Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Gĩkũyũ ugaga ya gwĩthurĩra ndĩrĩ gorwe. Ũtukũ na ikereka rĩa rũhĩa nĩ tuoka na ikereka rĩngĩ rĩa mũtambũrũko wa mohoro thaa 3 cia hwaĩ-inĩ. Reke twambe twamũkĩre matemo marĩa marĩ thĩinĩ wa kĩondo gitũ kĩa mũtambũrũko wa mohoro. MCA ya kaunti ya Nyandarua kũng'ethanĩra na maabitha borithi mbunge-inĩ ya kaunti ya Nyandarua. Ũnganĩrie kairĩtu karĩa tondũ Ngai mwathani no ndĩkahũre mbara ĩtahana mbara. Cũcũ ũmwe gũtuthũra gĩcanjama mwako-inĩ wa ndemu ya Karimĩnũ akĩenda arĩhwo mbeca cia mũgũnda wake. Ndũkaingate mwana wĩna thĩna, no ũngĩmenya we mwarimũ, mũciari ndarĩ na thĩna nĩ ũmang'aa, mũhũrĩre thimũ. Thirikari kũruta mũkana kũrĩ arutani arĩa maraingata ciana nĩ wagi wa bithi na marĩhi ma njoherera. Na kĩama kĩa manathi kwĩhĩta matiracoka wĩra nginyanagia mendekithia mao mahingio. Thengio mũno makĩria. Macio nĩ matemo marĩa marĩ thĩinĩ wa mũtambũrũko witũ wa mohoro. Ngĩkũnyita ũgeni hwainĩ ũyũ mwega, njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, nake mũtwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko etagwo Wagaki wa Mũthoni, na nĩ mwĩhoko wakwa wĩgũtindia thayũ. Tũkĩambĩrĩria, gwatinda ndũgamano hiũ gatagatĩ ga gĩkundi kĩa MCA za mbunge ya kaunti ya Nyandarua na borithi ũmũthĩ rĩrĩa mbunge kũgeragia gũcokereria cikaro-inĩ ciayo thutha wa ihinda rĩa kũhurũka. Ndũgamano ĩno yumĩrire thutha wa amwe a MCAs kwĩhĩta atĩ Speaker Ndegwa Wahome ndagũtongoria cikaro cia mbunge gũkĩrĩkana nĩ ahagũrirwo kiumia gĩthiru. Kĩmani wa Ngũnjiri nĩwe wĩna riboti ĩno. Mbunge ya kaunti ya Nyandarua ũmũthĩ nĩ ĩgarũrũkire na gũtuĩka kĩharo kĩa nditimũrano gatagatĩ ga gĩcunjĩ kĩa MCAs na borithi, na maabitha a borithi macũngĩrĩrio kũhũthĩra nginyagia rĩera rĩa kũruta maithori. Mbica ici cia amwe a atongoria makĩgeria kũhorohia marũrũ ma rĩera rĩrĩ cikĩonania ũritũ wa ũrĩa ngucanio ĩno ĩkũhanaga. Ndũgamano ĩno yũkire rĩrĩa MCAs macokereirie thĩinĩ wa cikaro cia mbunge thutha wa rũtha rwa mweri wa Dithemba na kuma na mũgayũkano gatagatĩ ka MCAs wĩgiĩ kũhagũrwo gwa spika wa mbunge ĩyo Ndegwa Wahũme kiumia gĩthiru, na amwe a MCAs matongoretio nĩ mũtongoria wa aingĩ mbunge-inĩ ĩyo nĩ makwĩhĩtĩte atĩ Wahũme ndagũtongoria cikaro cia ũmũthĩ. Tũgũkĩte twĩrĩgĩrĩire nĩ tũgũkorwo na business ya supplementary ĩrehwo tũmĩthiĩ through na ithuĩ tũmwĩre twĩ ajumbe aya me haha, ta niĩ nĩ vice chair wa finance, gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe governor arĩ arehe tũkĩrega kũmũhĩtũkĩria, tũmũhĩtũkagĩria ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Mũbango wa gĩkundi kĩa MCAs gũtabania gĩikaro kĩa mwanya mũthenya wa ira nĩ ũratharũrũririo nĩ MCAs arĩa maranyita mbaru Wahome, na kũrĩa kũraumĩrire haro mũnini wa Speaker Zachary Njerũ agĩkora haceke, na kũrĩa MCAs amwe maratabanirie gĩikaro kĩa andĩki a mohoro na kwanĩrĩra atĩ mbunge nĩ yathiĩ rũtha nginyagia tarĩki 26 mweri ũkĩte. The security team itongoretio nĩ the county commissioner twaikĩrio tear gas nginya mbunge tũgĩka session, twaikĩrio kũu kĩwanja, staff mambia kũhũrwo na mĩtĩ ya macembe, members mahana tarĩ aici, mũndũ auma nja arahũrwo na tear gas na mĩtĩ ya macembe. It is very worrying, very sad for this country. Speaker Wahome ũrĩa waririe na andĩki a mohoro thutha wa gĩcanjama gĩkĩ nĩokĩrĩire maabitha a wathani mwena ũyũ akiuga nĩmaraingĩrĩra haro cia kĩũteti ithenya-inĩ rĩa gũthingatithia thayũ, na hamwe na ũguo okĩrĩra arĩa makoretwo magĩtindĩka ndereti ya kũmũhagũra akiuga makoretwo makĩagarara watho wa igoti. Andũ acio a security agencies cia bũrũri ũyũ matingĩtuĩka nĩo makũhũthĩrwo kũ fight democracy. Angĩkorwo nĩ kũrĩ mbara cia gĩsiasa Nyandarua, Mbara icio nĩ itigwo kũrĩ andũ a siasa. Kũrĩ na mateta marekereirio ma atĩ nĩ gũkoretwo na notithi cia ngathĩti cia thirikari citanyihĩire kenda iria cirerĩkana citiumĩte kũrĩ mũcabithia wa thirikari na iria kũringana na spika Wahome cirahũthĩka harĩ gwakĩrĩria ũteti ũrĩa ũrathiĩ na mbere wa kũmũhagũra. Na Justice Ngugi Naikuru nĩ augire gũtirĩ special sitting ĩgwĩkwo Nyandarua na Nyandarua gũikara thĩ kwao gũkwanjĩrĩria ũmũthĩ. Rĩu gazeti notice icio cirathondekerwo ha governor, twarora online Kenya Gazette kũrĩa mekĩraga gazeti ciao gũtirĩ ona ĩmwe ĩroneka. Mbunge ya Nyandarua ndĩrĩhĩire gazeti notice icio. Speaker wa Nyandarua ndetĩkĩrĩtie gazeti notice icio. Karani wa Nyandarua assembly ndetĩkĩrĩtie nyamũ icio. Koguo nĩ tũrarigwo kũrĩa cirauma. Na gũkĩrĩ ũguo atongoria aya rĩu nĩ maroria President Uhuru Muigai wa Kenyatta kũingĩrĩra na kũhorohia ndũgamano cia kĩũteti iria cirĩ gũkũ kaunti-inĩ ĩno. We are ready for dialogues. Akorwo nĩ tũthiĩ na mbere na dialogue, tũikare thĩ tondũ bũrũri ũyũ ti wa gacũmba kana ndegwa kana ũrĩa ũngĩ kana ũcio ũngĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri. Gĩcanjama nĩ gĩtuthũkire itũũra-inĩ rĩa Kariũa Gatũndũ ya rũgongo thutha wa cũcũ ũmwe wa ũkũrũ wa mĩaka 75 kũrigĩrĩria aruti a wĩra mwako-inĩ wa ndemu ya Karimĩnũ kũingĩra kũrĩa mabatiĩ nĩ gwaka ceceni ya gũtheria maĩ. Cũcũ ũcio augĩte arĩ na morũrũ maingĩ kuona nĩ kũhamũrithio ahamũrithirio nĩguo mwako ũcio ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere no ndarĩ ona marĩhi make ma mũgũnda ma makĩria wa ciringi mirioni 3 marĩa agĩrĩirwo nĩ kũrĩhwo mĩeri 7 mĩhĩtũku na kũrĩa athamĩire nakuo nĩ kũingatwo araingatwo. Riboti ĩno tũharĩrĩirio nĩ Waithira wa Kĩhara. Ĩyo nĩyo yuma mbica itũũra-inĩ rĩa Kariũa Gatũndũ ya rũgongo kũrĩa ndũgamano ĩyumĩririe gatagatĩ ka maabitha borithi na mũingĩ. Thĩna mũnene ũrĩ marĩhi ma Jane Nyambura cũcũ wa ũkũrũ wa mĩaka 75. Nyambura arutũrũrirwo gwake mũgũnda nĩguo kũhe mweke waki wa ithererio rĩa maĩ ndemu-inĩ ya Karimĩnũ na kũrĩa erĩirwo kũrĩhwo mũgũnda wake ĩndĩ kwa ihinda rĩa mĩeri 7 ndarĩ amũkĩra ona ndururu. Mbeca iria nĩ makĩria ma mirioni 3. Nganĩrio kairĩtu karĩa. Karĩa nganĩrio karĩa. Ĩĩ karĩa nganĩrio. Kanjũra. Kanjũra. Ũnganĩrie kairĩtu karĩa. Tondũ Ngai mwathani no ndĩkahure mbara ĩtahana mbara. Nyambura na ciana ciake mekũrokete kũhingithia mĩhang'o ya waki ũyũ akiuga ona kũrĩa athamĩire nĩ araingatwo amu ndarĩkĩtie kũrĩha mũgũnda ũrĩa araikara na mwena ũyũ ũngĩ gwake mũgũnda waki no gũthiĩ ũrathiĩ na mbere ona thengia wa gũkorwo ndarĩ arĩhwo mbeca ingĩmũhotithia gwaka ũikaro wake gũkũ akiuga ona nĩagĩte na thĩna wa kũhaica thakame nĩ meciria. Twetereire mũnene wĩho wĩtagwo Koech agatwĩra tweterere thutha wa wiki 2 o thutha wa wiki 2 na gũtirĩ ũndũ tuonaga maũgarũrũku. Nĩ twerirwo ningĩ tũrehe marũa mangĩ marĩ ho tũgĩthiĩ kwa wakiri na tũkĩrehe tũkĩrwo tweterere thikũ 2. Rĩu nĩ tuonete nĩ tũronire mwaka nĩ wathira. Twathamaga na ũtukũ na kuma hau na hau matha akĩrwara mũrimũ wa cukari na pressure na agĩkoma thibitarĩ. Rĩu nĩkĩo twĩ haha tondũ twĩna ruo. Ena mwana arathomithia tondũ nyina nĩ akuire na nĩwe wĩ nake na ndarĩ na mbia thaa ici. Matwĩrire okorwo tũtikuma gũkũ na ithuĩ no tũcokirie mirioni. Rĩu ũguo rĩ tũgakĩũria atĩrĩrĩ tondũ nĩ twacokia mirioni rĩ tũragĩcokia mirioni na matitũnengerete mbia cia gũthama. Tũtingĩtĩkĩra. Ndeto ĩno ihorerire thutha wa Nyambura kũiguithio nĩ cibũ na MCA wa mwena ũyũ atĩ mbeca ciake nĩ igũkorwo ikĩrĩhwo kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe amu mũgũnda wake warĩ na thĩna ũrĩa waninirwo mweri-inĩ wa Dithemba mwaka mũhĩtũku. Niĩ ngũrakarĩte nĩ kwaga mbia ciakwa na rĩu nĩ ciatuĩka nĩ ikuoneka. Na rĩu tondũ nĩ mbia cia kĩ? Cia nĩ kĩ? Nĩ cioneka na tondũ nĩ ciakĩoneka rĩ kĩrĩa kĩngĩ ingĩrehe haro nĩ kĩ haha? Ndeto ĩno nĩ ĩkĩrirwo mũkonde nĩ mũrũgamĩrĩri ũmwe wa Thiwota ũrĩa ũtanenda kũgwetwo rĩtwa rĩake akĩheana kĩĩranĩro Nyambura nĩ ekwamũkĩra mbeca ciake. Ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrehire thayũ na gĩcanjama kĩamba kũhorera. Ũnganĩrie kairĩtu karĩa tondũ Ngai mwathani no ndĩkahure mbara ĩtahana mbara. Handũ-inĩ ha Kameme TV ngetwo Waithĩra wa Kĩhara. Tũgĩtigana na icio kuma kaunti-inĩ ya Kiambu tũthiĩ nginya kaunti-inĩ ya Murang'a kũrĩa mũthuri wa ũkũrũ wa mĩaka 74 kuma itũũra-inĩ rĩa Bombo Maragwa kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ agegetie gĩcagi kĩgima thutha wa kwĩyakĩra kaburi ĩrĩa ĩhana nyũmba na ndĩrĩ na irima. Samuel Karanja wa Werũ ũrĩa woĩkaine ta Kũmenya akiuga we ndakenda gũkanahutio na tĩri akua na kwandĩka rũgano rwake o gwata gũthondekithia nginya mbica ĩrĩa ĩkaigĩrĩrwo ithandũkũ-inĩ. Mwandĩki witũ Wambui Mwangi wa Wokabi na riboti ĩno. Gĩkuũ nĩ mũgeni ũtatĩra na ũyũ nĩguo uge ũtongoretie mwarimũ Samuel Karanja wa Werũ wa mĩaka 74 kuona ĩthondekeire kaburi ya goro na ya mwanya ĩrĩa ĩgucĩrĩirie aikari a matũũra matiganĩte kwĩrorera. Tondũ ona tũratĩrio na andũ matiwana iciko ciao mũndũ okaga ũguo ũhoro wa kũnogia andũ aca. Aikari na makĩria arĩa mendagia reri-inĩ ya Bombo makĩomoka mũciĩ ũyũ ta nguya hĩndĩ ya mbura gwĩkĩra ũira. Na nĩ kaũndũ tũraiguire mũthuri wĩharĩrĩirie nginya rĩa agathikwo, tũtirĩ tuona ũndũ ta ũyũ thĩinĩ wa bũrũri witũ. Nĩ mwarimũ mwega, nĩ mwarimũ wĩkithagia ciana wega, koguo niĩ nĩ ndamaka ndarigwo atĩrĩrĩ, kaĩ mwarimũ karĩ kĩ kĩramũgia na ndionaga ena gathĩna thĩinĩ wa mwĩrĩ. Na hihi nĩ kĩĩ gĩatũmire mũthuri ũyũ ũrĩa warĩ mwarimũ gwĩthondekera kaburi arĩ muoyo na gwathana ndakanahutio na tĩri akua? Ng'ombe ciakwa cianakua, ngitĩ ciakwa cianakua, na anja ĩrĩa ndekaga nĩ ya gũthiĩ kwenja irima harĩa, ona ndienjithagio nĩ mũndũ, ngenja irima hau, ngaitwara ho ngaithika. Niĩ ngĩona aca, ngĩregwo oro rĩmwe, ũrĩa ndekaga indo ici ciakwa ciakua rĩ, niĩ ndingĩenda njĩkwo ũguo. Agatonya thĩinĩ gwĩthima na gũtuonia ũrĩa akahurũkio kaburi-inĩ ĩno yake. Na nĩkĩo ndonire wega ndĩrwandĩke, onakorwo ti maũndũ mothe nyandĩkĩte, maũndũ marĩa ngũhutahutia tondũ matingĩandĩka, no ũkĩandĩke ibuku igima mũtũrĩre-inĩ, no tũmaũndũ hutĩtie hau rĩ, nĩ tũmaũndũ twa ma, twa ma theri ĩrĩa ĩragwo igoti-inĩ. Nĩ mũthuri ũrĩ kĩriga kuona aikaraga atarĩ cati na akaruta nyũmba yake itĩ ciothe ikaigwo nja harĩa ikoretwo cikiurĩrwo. Ndakomio hau rĩ, nĩ ngũkomio ngĩmenyaga atĩ nĩ ndatiga marĩtwa 7 hau. K nĩ Karanja, O nĩ ũtũro ũrĩa ndũrĩte ũrĩa mũtũraga, M nĩ mũrata, mũrĩ arata mũtiũkĩte mwĩ thũ inyuĩ rĩu, E nĩ endanagai, ona kũrĩa mumĩte mwendanage, ona ciana ciakwa ciendanage. Nĩ N nĩ Ngai, Ngai nĩwe nĩwe ũkĩrĩ mbere ya maũndũ marĩa mangĩ mothe. Ĩyo ĩngĩ nĩ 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 Y, Y nĩ nyũmba ĩyo yarĩka tondũ nĩ ta ndĩku rĩu no kĩrĩa ĩtarĩ no no ithandũkũ hatarĩ na nĩ Ngai nĩ ekũhotithia nĩ ngũrĩkĩra. Yarĩka ngomio hau. A nayo nĩ nĩ aingĩrio tondũ niĩ mwenyewe ngĩtagwo Karanja oro ũguo kana kũmenya ndingĩhota kwĩingĩria kuo. Mũtumia wake Jane Wanjirũ akĩng'ũrĩkio nĩ ndeto ĩno na kuga we ũna ndarĩ akuhĩrĩria kaburi kau mũthuriwe athondekete na kuga nĩ mũgiro mũgĩkũyũ gwĩthetha arĩ muoyo. Niĩ njugaga atĩrĩrĩ, kaburi ya mũndũ nĩ harĩa arĩ, ingĩkoma ta ũmũthĩ, harĩa mangĩenda gũthika-rĩ, mathike niĩ ndinakĩrĩa. Mabundi marĩa makire kaburi ĩno matakũmenya nĩkĩ mathondekaga. Nĩguo twacoka twaka twarĩkia nĩguo mũthee agĩtwĩrire kĩrĩa kĩragĩakwo na agĩtwĩra nĩ kũmenya. Twamũria kũmenya agĩtwĩra nĩho arenda gũkanakomio. Nĩ ndeto ya kĩriga kuona kuma thome wa mũthuri ũyũ nginya nyũmba yake ĩcoretwo namba 7 ĩrĩa endete mũno amu rĩtwa rĩake nĩ rĩa ndemwa 7. Hau igũrũ ĩ hena kanyamũ gathondeketwo kahana tarĩ gathani, yani kamwe nĩ ga kũnyuĩrwo maĩ nĩ nyonyi na kau kangĩ nĩ ga gwĩkĩra mwere. No rĩu tũgakĩrigwo ĩ, rĩu tondũ ũhoro ũyũ wa kuga gathani kau nyonyi irĩũkaga kũrĩra hau ĩ, tũkarigwo nũ ũcio ũrĩtũraga ũkaga gwĩkĩra mwere na maĩ hau gathani-inĩ kau. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya ka ũhoro kuma Metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui Mwangi wa Wokabi. Thank you Wambui Mwangi wa Wokabi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Alice Njisa ũrauga if this man was your teacher at Kwamanda Primary mkono juu. Ũrauga nĩ agũbundithirie mathabu although nĩ akũrĩithirie biribiri heka heka hajawai achana nazo. Aha. Mr. Karanja na kutuambia tukaliwe mawe pale nyuma ya class. Reke twambe tuikarie tuikirie ni tugucokereria thiini wa ikereka ria keri ria mutamburuko wa mohoro. Oya, inakuaje? Inakuaje? Mambo vipi? Mimi naitwa Chris the Base. Oya, na tuko hapa maeneo ya Kariobangi South na tumekuja kama tatua tatu kutatua changamoto ambazo wakazi wa maeneo ya Kariobangi South wanapitia. Wacha nikuoneshe vile mpango unaenda sasa hivi. Watu wanaingia kutoka kule kwa gate, wakishafika hapa wanakuja wanapata jina lao lishaandikwa. I confirm the names. They sign. Alafu wanakupatia kijikaratasi kuhakikisha kwamba kweli wewe ndoye. Haya, njoo. Okay, unakuja fiti, alafu wanapata chakula zipo tayari. Unacheki jamaa ashapokea chakula. Unaitwaje bro? Evans Omondi. Evans Omondi, kazi zako ni gani? Tailoring. Hivi sasa COVID-19 imeku Imenaribia mbaya sana, kwa kuna ma customers. Sasa nimepata hii, naweza kula siku moja mbili tatu nifurahi na familia. Kumbuka ni kwa hisani ya Tatua Tatu, na tunasema kila siku ni rahisi kama 1 2 3, lakini leo tunatatua changamoto za issues ambazo watu wanapitia maeneo ya Kariobangi South. Tukitoka hapa tunaenda sehemu nyingine, usikose. Thirikari ya Kirinyaga nĩ ĩramenyithia aciari othe arĩa maiyũrĩtie fomu cia basarĩ na makĩhĩtũkio nĩ kamĩtĩ atĩ gavana wanyu Anne Waigũrũ nĩ arugũrĩtie ũheani wa ceki cia basarĩ cia mũigana wa mirioni 90. Basarĩ ici igatwarĩrwo aciari thĩinĩ wa wodi ciothe 20 gũgĩthingatwo mĩtaratara ya kũrigĩrĩria COVID-19. Ningĩ thirikari ya kaũntĩ ya Kirinyaga nĩ yamũrĩte maski 140,000 cia kũheanwo kwĩ arutwo nĩguo kũmarigĩrĩria mũrimũ wa COVID-19. Thirikari ya kaũntĩ nĩ ĩgũthiĩ na mbere kũgacĩrithia gĩthomo gĩa ciana citũ. Ngai arathime Kirinyaga, Kirinyaga Rising. Kuma riũa rĩkĩratha tũkarora Kĩrĩnyaga tũgathathaiya nyene nĩ ũndũ wa gũtũhe mũthenya mwerũ. Thai thathaiya Ngai thai. Thai thathaiya Ngai thai. Thai thathaiya Ngai thai. Tũkaunanĩra njũng'wa na atongoria tũkarung'a ndeto cararũkũ iria ihiũhĩtie ciande bũrũri-inĩ. Ndĩrauga dynasty na hasara rĩ nĩ kuga ithuĩ na arĩa narĩo ime rĩtanaitĩka tũgakũrehera arigitani. Allergy nĩ mwĩrĩ waku ĩkĩrũa na indo ingĩ. Onjoria. Ũndũ ũrĩa wa bata mũtũrĩre-inĩ na mwena-inĩ wĩgiĩ gwĩbanga na kĩgĩna gĩa ũkũrũ-inĩ nĩ kwanjĩrĩria thaa ici na kĩrĩa kĩnini ũrona. Andũ a gũtũhe mwĩhoko. Mũthuri mwega na mũtumia mwega e hakiri-inĩ ciaku. Na atarani magatũhe njanjo ya mũtũrĩre. Tha nĩ wa Kristo na Jesu augire atĩ nĩ I will build my church. Na tũkeinĩkĩrĩria kiumia mũthĩ wa gatano tũkagwa kĩharo tũkebarita in style. Aiyĩtwo nĩ cuga mami mũkawa kĩarie. Oya tuo gũtuĩka mũrata waku. Kwĩhitha. Tũcemanie rĩkĩratha o mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano kuma riũa rĩkĩratha o nginya rĩahiũhie ciande. No rĩrĩa rĩmwe ta kanua marĩ na kĩhumo mũcera wa mbarĩ ya mũtaĩ. Ĩtagwo Gĩcũa Kĩriũki kuma kaunti ya Nyandarua na no tũgũtonga in Jesus name. Ngatho cia mwanya tũgacokereria oro rĩngĩ nĩ gũkorwo nyitanĩire na ithuĩ nĩ mũtambũrũko wa mohoro nĩ ikĩrĩka rĩa kerĩ. Mũrutwo ũmwe wa kĩrathi gĩa form 3 thukuru-inĩ wa Kisii nĩ atharĩkĩire na gũthecanga arutwo erĩ na kahiũ karĩa ekũhithĩte thogithi-inĩ. Ndeto ĩno ĩyumĩririe thutha wa mũrutwo ũyũ gũkinya kĩrathi arĩ mũcerere na rĩrĩa oririo aturie ndu nĩ mũrutani wake Edwin Makaya, mũrutwo ũyũ no kahiũ arutire na gũkorwo akĩmũtharĩkĩra. Mũrutani wa kerĩ Alvin Maato nake atharĩkĩirio rĩrĩa athire gũteithũra mũrunawe. Arutani aya matũngirio nguraro njũru cia mũtwe, magũrũ na mũgongo na thutha ũcio mateng'erio thibitarĩ-inĩ Kũrĩa Mato athondekeirwo na gũcoka kũrekererio, nake Makoya akoma thibitarĩ akĩamũkĩra ũrigitani makĩria. Famĩlĩ ya Mokaya nĩ ĩkũmithĩtie gĩko gĩkĩ ĩkĩũria mathukuru kũgacĩrithia ũgitĩri wa arutani na oho gũtara arutwo amu mahota gũkorwo na maũndũ matarĩ mega nĩũndũ wa gũkorwo mĩciĩ kwa ihinda iraya. Today morning at around 8:45, we received 2 male patients who had been assaulted by a student from Kisii High School. And we have already received them. One had a cut wound at the back and the head and the lower lip. The other one had a cut along the cheeks, and one is was critically injured. That's Edwin Mokaya. The other one has already been treated and has been allowed to go home. But for the case of Edwin Mokaya requires further treatment. Well, we are grateful that our family member is alive, but we want to appeal that teachers need to be protected, they need to be safe, so that their welfare is well known, because students who've joined school, they also need to be taken through to be given some form of psychosocial support, because some have gone through various challenges over these 9 months. So if they will not get this support, they may be forced to attack more or even resort to many other forms of abusing the other students. Mĩhang'o ya gũcagũra ũrĩa ũgakorwo akĩoya matamu ma ũtongoria ta mũcirithania mũnene gũkũ bũrũri-inĩ nĩ kwambĩrĩria ica ikuhĩ thutha wa David Maraga gũtiriha itĩna rĩake. Kũringana na ataramu a kĩwatho, kũrĩ na andũ angĩ maramereria mata gĩturwa gĩkĩ, ĩndĩ ũteti wa mwaka wa 2022 nĩ ũndũ ũmwe ũgũthiũrũrũkĩria mũbango ũyũ wa gũcagũra mũcirithania mũnene. Nũngari wa Kamau na ndeto ĩno. Kũinĩkĩrĩra gwa itĩna rĩa David Maraga ta mũcirithania mũnene thutha wa gũkinyia mĩaka 70 kũrahingũrire mwanya ũngĩ wa kwambĩrĩria mĩhang'o ya kũihũria ithenya rĩrĩa aratigire. Matamu ma ũtongoria maranengerirwo mũnini wake Philomena Mbete Mwilu, na kũringana na watho Mwilu angĩnyitĩra gĩturwa gĩkĩ kwa ihinda rĩa mĩeri 6 tu mbere ya mũcirithania mũnene ũngĩ acagũrĩtwo. Rĩu tweteire kuona mũtaratara wa kũihũria obici ĩno substantively ũkĩambĩrĩria, na nĩ tũkuona Judicial Service Commission ĩkĩ-advertise kana ĩkiuga atĩ gĩturwa gĩkĩ kĩa mũcirithania mũnene gĩũtheri. Wakiri Charles Thiong'o nĩ aratũtarĩria mamwe ma maũndũ marĩa mũndũ ũranyotera gĩturwa gĩkĩ abatiĩ nĩ gũkorwo akinyanĩirie na mĩhang'o ya kũihũria ithenya rĩrĩ ibatiĩ nĩ gũtwarithio na mbere nĩ kamĩtĩ ĩrĩa nyabaraga mĩhang'o ya magoti kana JSC. Watho no ugĩte atĩ ũkorwo either no ũkorwo wĩ serving judge kana ũkorwo wĩ mũcirithania wa mĩaka 15 kana ũkorwo na qualifications ingĩ cia nja. Na ndĩragweta ũguo tondũ nĩ ũkũririkana the former Chief Justice ũrĩa twarĩ nake etagwo Dr. Willy Mutunga, we ndarĩ judge, arĩ mũndũ wa nja, no kũringana na experience kana ũndũ ũrĩa wonekana mũrutĩre wake wa wĩra, ũrĩa arutaga wĩra wake wa kĩwatho, ũhoro wa kũrũĩrĩra ihoto cia ũmũndũ, ũgakorwo atĩ nĩ akinyĩtie gĩkĩro kĩu. Na kũringana na Thiong'o, ikinya rĩa mbere rĩa mĩhang'o ĩno yothe rĩbatiĩ gũkorwo arĩ kamĩtĩ ya JSC kwanĩrĩra mweke wa wĩra ũyũ. Arĩa maraigua ta makinyanĩirie ikĩro iria ciendekanaga wĩra-inĩ ũyũ maikie ihoya rĩa kũhoya wĩra. Thutha ũcio JSC ĩgereke gabirũ arĩa maikĩtie ihoya rĩa wĩra ũyũ. Thutha ũcio macagũre mũndũ ũmwe ũrĩa mwagĩrĩru makĩria. Thutha mũtheri rĩtwa rĩake rĩneanwo mbunge na mũthia wa ũhoro ũkoragwo arĩ president gũkindĩra gũcagũrwo kwa mũndũ ũcio. Supreme Court judge ũrĩa wothe wĩ gĩtĩ-inĩ nĩ akinyĩtie ikĩro cia gũkorwo agĩikarĩra gĩtĩ kĩu. No tũiguĩte mawakiri mangĩ me igweta makĩgwetwo, nĩ ũiguĩte rĩtwa ta rĩa Professor Tom Ojienda, nĩ ũiguĩte rĩtwa ta rĩa Professor Makau Mutua na marĩtwa mangĩ maingĩ tũiguĩte. Ũcio tũkuga Nũngari no gweterera tũgweterera. Na ona gũtuĩka kũrĩ andũ maragwetwo gũkorwo marĩ agĩrĩru kũiyũria ithenya rĩa Maraga, wakiri nĩ aratũtarĩria kĩrĩa Kenya megũkorwo makĩrora igũrũ na njĩra nene nĩ kuona kana mũcirithania mũnene ũrĩa ũgũcagũrwo nĩ kũiganĩra iratũ-inĩ cia Maraga ũrĩa watiga ngumo nene na nginyagia akĩrĩrĩrie. Tũgũkorwo atĩ hena qualifications nĩ nginya kĩrĩa twĩtaga integrity na maũndũ marĩa ũngĩkorwo andũ magĩkuona. Kũngĩgakorwo na thĩna wa gĩthurano kĩa president hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mwaka tũrorete, ũrĩa ũgũcagũrwo kwa ihinda rĩrĩ ta mũcirithania mũnene nĩwe ũgakorwo metha-inĩ akĩng'ethanĩra na ndeto ĩno, na nĩkĩo ũteti wa mwaka wa 2022 ũtangĩthemeka thĩinĩ wa mĩhang'o ya gũcagũra mũcirithania mũnene. Political considerations are there na hihi nĩcio tũrarora mũno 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 ithuĩ twĩ andũ a kĩwatho. No ngauga to maũndũ mangĩ tũtingĩhota gwĩthema, ũrĩa tũrahoya nĩ tuone mũcirithania mũnene wĩna wĩkindĩrĩte, mũndũ ũkũhota gũtwarithia judiciary na njĩra njega. Kamĩtĩ ya JSC nĩ ĩtanyĩtwo kũgĩa na gĩikaro mweri ũyũ kwarĩrĩria ũrĩa megũkorwo magĩtwarithia na mbere mĩhang'o ya kũihũria ithenya rĩrĩ. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari wa Kamau. Gavana wa kaunti ya Kirinyaga Anne Waiguru nĩ arugũrĩtie ũteithio wa basarĩ wa mũigana wa ciringi mirioni 110 kĩgĩna kĩrĩa gĩgũteithĩrĩria arutwo arĩa maumĩte bamĩrĩ citehotete. Igongona rĩrĩ rĩtabanĩirio mwena wa Kutus wabici-inĩ ya gavana na rĩgwĩkinyĩtio nĩ amemba a mbunge ya kaunti ĩno arĩa mĩeri mĩhĩtũku matonanaga ritho kwa ritho na gavana kumana na ngucanio iria ciamũgũmĩire kaunti-inĩ ĩno, no rĩu makĩonekana kũmatia ndũgũ makĩria gũtungatĩra mũingĩ wa kaunti ya Kirinyaga. In Kirinyaga County. A clap for our governor and our government for that good work. Umuthi tugukite kubeana bursary na bursary iria turaheana umuthi ni iria ikoretwo inene muno kuma riria twambiririe thirikari ino ya Kirinyaga. Umuthi ni twabeana bursary ya ciringi milioni 110 na ciana iria turatethia mwaka uyu ni ciana 40,000, 32,000 marakorwo ni ciana cia secondary school na 8,000 ni ciana cia university kana kuria twitaga tertiary colleges na polytechnics. Twaritie ta thirikari ya Kirinyaga twina county assembly tukanyitanira na tukauga mwaka uyu turenda kuruta wira na turacokeria Ngai ngatho muno ni undu ni atuigite na agatuhe hinya ucio wa gukorwo ni turabota kurutania wira na gutethania na turauga ni miracle nene muno ni undu wa turora ba ona ndungitikia kana ni Kirinyaga iria twonaga mwaka uyu ukoretwo uthirite. Koguo mwaka uyu turaboya tukorwo na mwaka mwega, ciana citu ithome na tukorwo na maundu ma covid namo ni turabota kuburana namo. Turabeana mask 140,000 gwĩ ciana citũ cia ECDs na kwĩna matangi wa gũkorwo magĩthiũrũrũkio nĩ ma MCAs na mask icio gwĩ cukuru-inĩ icio citũ cia ECD nĩguo tũvote kũmatethereria nĩ ũndũ wa ũboro wa covid. Haya, riboti ya kaunti ya Kirinyaga niyo tũgũkorwo tũgĩthũmũra nayo oro rĩngĩ, koguo ndũgagĩbacie mĩtambo, nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria thutha wa ihinda rĩtarĩ cogo. Ile bet yangu ya kawaida, nime place bet, nimefanya shughuli za mchana hustle hapa na pale, kafika usiku nikaenda nikalala. Fikia saa 4 nikaelekea saa 4 nikaelekea saa 5 nikapigiwa simu, niambia ni mtu kutoka Lotto, mimi ndio mshindi wa jackpot 1 million. Sikuamini kwanza, nilisema what? Am I dreaming? Mimi nataka kuambia wasee wote wa mtaa, especially youth man, wacheze Lotto na sikuwe na shaka ama na ngori, kwa sababu Lotto ni kitu kweli, it's a true. Na the more unacheza, the more una increase ticket zako za kushinda. Changamuka na ucheze Lotto. Changamka, cheza Lotto. NIBS Technical College githomo noyo investment ĩrĩa mũtakagayana na mũndũ ona kana mũndũ agũtunye. Twĩ NIBS Technical College nĩ twĩtĩkĩtie atĩ gĩthomo kĩrĩ bata tondũ nĩ gĩtũmaga mũndũ agĩe na wandandũku wa ũũgĩ na ũũgĩ ũcio ũgatũma one maũndũ na njĩra itiganĩte. Handũ ha mĩaka 20 NIBS Technical College nĩ tũinvestĩte facilities-inĩ mũno iria itũmĩte arutwo aitũ magĩe na skills iria itũmaga andĩkani magĩe na confidence nene mũno nao mĩrutĩre-inĩ yao ya mawĩra. Gũkũ NIBS Technical College tũĩkaine gũthomithia gĩthomo kĩgacĩru ona kũgacĩrithia mĩtugo ĩrĩa yagĩrĩire. Kũrĩ njamba njĩthĩ ũrutagwo mwĩruti nĩkĩo ithuĩ NIBS Technical College nĩ tũrakũhe kamweke ga gũthoma kothi cia moko nĩgetha ũhote kwĩrũgamĩrĩra mũtũrĩre-inĩ. Ĩ hihi wĩna kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV? Tũma kĩũria kana woni waku kũhĩtũkĩra SMS ya 21182, Facebook Kameme TV Kenya, Twitter at Kameme TV Kenya, kana wandĩke email info at mediamax.co.ke. Tũgakũnyita ũgeni rĩngĩ tũthiĩ na mbere na marĩa marĩ thĩinĩ wa kĩondo gitũ kĩa mũtambũrũko wa mohoro. Igoti nene nĩ rĩteanĩirie ihoya rĩa ũrĩa ũrarĩ gavana wa kaunti ya Nairobi Mike Mbuvi Sonko rĩa kũrũgamia gũthũrimwo kwa Anne Kananu Mwenda ta mũnini wa gavana nĩ mbunge ya kaunti. Sonko araikĩtie ihoya kũrĩ igoti akĩenda kũheo mweke kweheria rĩtwa rĩa Anne Kananu ũrĩa amũrĩte ta mũnini wake mbere ya ahagũrĩtwo, ihoya rĩrĩa rĩteanĩirio nĩ mũcirithania wa igoti nene Anthony Mrima. Na ta ũrĩa mwandĩki witũ Maura Wagunya aratũtarĩria, itua rĩrĩ rĩrutĩte mweke kũrĩ mbunge ya kaunti gũthũrima Kananu ta mũnini wa gavana nĩguo kũihũria ithenya rĩrĩa rĩtigĩtwo kũrũmĩrĩra kũhagũrwo gwa Sonko. Thutha wa ngucanio na ũteti kuma mĩahũ ĩtiganĩte ya ũtongoria bũrũri-inĩ, rĩu mbunge ya kaunti ya Nairobi no ĩtabanie ũthũrimi wa Anne Kananu ta mũnini wa gavana wa kaunti ĩno nĩguo kũihũria ithenya rĩrĩa rĩtigĩtwo kũrũmĩrĩra kũhagũrwo kwa Mike Sonko ta gavana wa kaunti ya Nairobi. Ũndũ ũyũ umanĩte na itua rĩa igoti inene gũkũ Nairobi gũteanĩria ihoya rĩa Mike Sonko kũrũgamia ũthũrimi wa Kananu harĩ cira ũrĩa arandĩkithĩtie akiuga nĩ ericũkĩtwo harĩ wamũrani ũcio na ũrĩa atabanirie arĩ gavana, ũndũ ũrĩa ũteanĩirio nĩ igoti. Uchunguzi ambao koti ni ufanye juu ya Anne Kananu hawezi kusitishwa kwa sababu umma una haki ya kujua hasa kama anaweza ama hawezi kuteuliwa. Mũcirithania Anthony Mrima nĩwe ũkinyanĩirie itua rĩrĩ na kũruta mwerekera mwerũ harĩ mĩhang'o ya kũihũria ithenya rĩa ũgavana kaunti-inĩ ya Nairobi. Kuona rĩu ũthũrimi wa Kananu watabanio na ahĩtũkio nĩ mbunge ya kaunti ĩno ya Nairobi, akehĩtithio kuoya nginya gĩturwa kĩa ũgavana kuona gĩturwa kĩu gĩtigĩtwo ũtheri kwa ihinda rĩrĩ kũrũmĩrĩra kũhagũrwo gwa Sonko. Kama maombi yalivyofanywa ama kuwakilishwa mbele ya mahakama, Anne Kananu ataweza kuteuliwa kama makamu wa gavana. Kama atateuliwa kama makamu wa gavana, inamaanisha pia kwamba kunayo nafasi ya yeye kuteuliwa vile vile kuwa gavana rasmi, na akiteuliwa kama gavana rasmi ataweza kumteua makamu wake. Ũndũ ũyũ arĩ kuga gũtirĩ gĩthurano kĩnini gĩgũkorwo gĩgĩtabanio kaunti-inĩ ya Nairobi ta ũrĩa kĩharĩirio nĩ kamĩtĩ ya IEBC. Gũkũ arĩa othe meyumĩrĩtie kũhũranĩra gĩturwa gĩkĩ magĩthing'ĩrĩrio gũkiritithia thuti kagĩo kuona rĩu no metereire nginya gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya. Tũgĩthiĩ na mbere, thirikari nĩ ĩrutĩte mũkana kũrĩ arutani arĩa maraingata ciana nĩ ũndũ wa marĩhi ma thukuru na oho kuongerera marĩhi ma njoherera mũgarũ na watho wa ministry ya gĩthomo na makĩũrio gwĩtĩkĩra kana gũkũ makĩũrio metĩkĩre arutwo gũthiĩ na mbere na mathomo na kũiguithanĩria na aciari ũrĩa mbeca ici ikũrĩhwo. Thirikari nĩ ĩrutĩte mũigana wa ciringi birioni 19 nĩguo kũrũgamĩrĩra gĩthomo gĩtarĩ marĩhi kũrĩ arutwo a thukuru cia mũthingi na sekondarĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Harĩ ciringi birioni 19 iria igayagĩrwo ministry ya gĩthomo o mwaka, ciringi birioni 4.8 ithiaga kũrĩ thukuru cia mũthingi, ciringi birioni 14.2 ikĩgaĩrwo thukuru cia sekondarĩ kũrĩ arutwo a thukuru cia kũinũka o mũthenya na arĩa a thukuru cia gũkomwo. Mbeca ici ona kũhana oro ũguo itirũgamagĩrĩra mabataro mothe ma arutwo, na haha nĩho mũciari oyaga wĩigĩrĩrĩki wa kũihũria mwanya ũrĩa watigwo kũringana na mabataro ma mwana na thukuru ĩrĩa athomagĩra, ta ũrĩa mũtabarĩri wa mĩhang'o mĩnĩstrĩ-inĩ ya gĩthomo Zack Kĩnuthia aratarĩria. Gũtirĩ gĩtũmi kĩngĩgiria ũkorwo wĩ thukuru tũrĩhĩte mwarimũ, tũrĩhĩte gĩtĩ, tũkũreheire coka, tũkũhete ibuku na tũkũhete karamu. Rĩu rĩ, wĩ mũciari rĩ, he kĩndũ ũtanaheo. Ndũnaheo kĩndũ gĩetirwo uniform na ndũnaheo kĩndũ gĩetirwo karatũ. Na most importantly, okorwo ciana icio cithomaga mũthenya mũgima ndũnaheo mbeca cia ranji. Koguo ũrerwo na njĩra nguhĩ, maũndũ mau matingĩgiria mwana athiĩ thukuru. No no nginya ũmethe tondũ thukuru nĩ njega ndũrĩ kĩndũ ũgwĩtio, no we ta mũciari rĩ, ma njogu ndĩremagwo nĩ mũgongo wayo. Thutha wa mateta ma aciari atĩ ciana nĩ iraingatĩrwo mbeca cia thukuru, thirikari nĩ ĩrutĩte mũrũgamo mũhiũ ĩkĩũria arutani gwĩtĩkĩria ciana gũthiĩ na mbere na mathomo. We we ũrenda kũmũingata athiĩ kwĩ mwarimũ, please ndũkaingate mwana wĩna thĩna. No ũngĩmenya we mwarimũ, mũciari ndarĩ na thĩna nĩ ũmang'a, mũhũrĩre thimũ. Na ũngĩmenya biũ wamũhũrĩra thimũ na arega kũrĩha, ĩra director wa gĩthomo. Wera director wa gĩthomo, rĩu ũhoro ũcio nĩ mũkinyu ministry. Ihinda-inĩ o rĩu akiuga nĩ mũgarũ na watho kũrĩ arutani arĩa makoretwo magĩtia aciari mbeca cia njoherera atangĩkorwo nĩ ũiguithanĩrio wa aciari na arũgamĩrĩri a thukuru. Rĩu aciari mangĩiguanĩra nĩ marĩrutaga o mũciari 2000 every term, ũguo nĩ kuga o mwaka 6000. Kũngĩkinya gwĩ kana thukuru ĩyo mũciari atangĩruta, aya mena ũhoti marute, aya matarĩ mũtikamaingatĩre ciana atangĩkorwo nĩ ũtũrĩka. Maya magĩthiaga na mbere, thirikari yugĩte gĩcunjĩ kĩa 96 harĩ igana kĩa arutwo nĩ macokereirie mathomo, gĩkĩ arĩ kiumia gĩa kerĩ mũngũrũrio wa arĩa matacokereirie rĩu ũkĩambĩkwo kona ciothe cia bũrũri. Wiki ĩno ciana nĩ igũcoka na ciracoka kĩa hinya, iria ciregete kĩa hinya, iria aciari maramagiria kĩa hinya, na mũciari oerwo ikinya rĩa watho. Oho waki wa irathi no ũrathiĩ na mbere nĩguo kũnyihia mũhatĩkano wa arutwo kũhĩtũkĩra kĩgĩna gĩa thirikari nene na kĩgĩna kĩrĩa kĩgayagĩrwo ambunge. Mũmbunge wa Molo Kuria Kimani agĩtarĩria atĩ nĩ mahotete kũnyihia mũhatĩkano wa arutwo thukuru-inĩ imwe. Mbeca iria ciĩ nyingĩ kũringana na directive cia the act nĩ atĩ cithiaga thĩinĩ wa gĩthomo. Na njuge ta gĩcigo gitũ kĩa Moro nĩ tũgeretie kũ identify especially cukuru iria ciĩ highly congested. Na thĩinĩ wa Moro ndarĩ ũhoro wa cukuru ta Orthodox Primary School. Thaa ici nĩ tũrahotire gũkorwo nĩ twarĩkia 8 new classrooms cia gũkorwo cikĩhũthĩrwo nĩ ũndũ wa ciana icio because that's the biggest school thĩinĩ wa constituency. Ona kũhana oro ũguo akiuga ũnyihu wa kĩgĩna gĩkĩ nĩ ũracerithĩria mĩtaratara ĩmwe. Na koguo nĩ kuga ona tũkĩenda ona ambunge makĩendaga kũ allocate mbia nyingĩ thĩinĩ wa macukuru mao kwĩna challenge ya gũkorwo atĩ mbeca icio itirĩ irarĩhwo nĩ treasury. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngĩna wa Wandirũ. Ndũgamano gatagatĩ ka manathi na thirikari no ĩthiĩte na mbere na kwĩhanda, manathi makiuga nĩ kwarĩ na ũiguano wakinyanĩirio ũrĩa watigĩtie gwĩkĩrwo kĩrore nĩ thirikari nene na thirikari cia kaunti, no ũndũ ũyũ ndũrĩ ũrakinyanĩra. Kĩama kĩa manathi rĩu nĩ kiugĩte matikũnyegenyũka no megũkorwo magĩthiĩ na mbere na kũiga mĩro yao thĩ o nginya rĩrĩa thirikari ĩkamathikĩrĩria, rĩrĩ mũgomo wao ũingĩrĩte thikũ ya 36 kuma rĩrĩa wambĩrĩirie. Mĩhang'o ya ũrigitani bũrũri-inĩ no ĩrathiĩ na mbere ĩthararĩte thĩinĩ wa mathibitarĩ ma mũingĩ, arwaru rĩu magĩtigwo matarĩ na wa gwĩka thutha wa mũgomo wa manathi gũthiĩ na mbere na gũtabanio gũkũ bũrũri-inĩ. Mũgomo ũyũ rĩu ũkĩingĩra thikũ ya 36 kuma rĩrĩa manathi aya maigire mĩro yao thĩ, nĩ kĩrĩa maugĩte thirikari ndĩtĩĩte mendekithia mao ma gũtigĩrĩra nĩ maheo rĩera rĩega rĩa kũrutĩra wĩra. One of those counties where this has been done is Vihiga County, which after failing to pay salaries to the contracted nurses for 18 months, they only paid for 2 months. Therefore, what Kisumu County has done, what Kisii County has done, what Mombasa County has done are illegal and invalid by law. Makĩaria marĩ gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi, arũgamĩrĩri a kĩama kĩa manathi gũkũ bũrũri-inĩ KNUN matongoretio nĩ mũnini wa mwandĩki mũnene kĩama-inĩ gĩkĩ Maurice Opetu nĩ amenereirie kanjũ ya magavana na kĩrĩa maugĩte nĩo magondereire harĩ gwĩkĩra kĩrore ngirimiti ya ũiguano ya kũruta wĩra, ũndũ ũrĩa mathing'ĩrĩirie kuga no megũthiĩ na mbere na kũiga mĩro yao thĩ nginya rĩrĩa mendekithia mao magategerwo matũ. The side of the government, that is the Council of Government, has not committed themselves to signing the return to work agreement, which is ready and fully negotiated in their presence. It is clear that nurses and other health workers, and more so the health of Kenyans, nobody cares about it. Mwena-inĩ wake mũikarĩri gĩtĩ wa ihinda kĩama-inĩ gĩkĩ Joseph Ngwasi nĩ amenereirie thirikari akiuga o nĩ mekĩte ũrĩa wothe mangĩhota nĩguo mahingĩrio mendekithia mao, ĩndĩ nĩ matiganĩirio hatarĩ ũramarũmbũiya. Makinyita mĩario ĩno mbaru manathi kuma kaunti-inĩ ya Mombatha nĩ maugĩte matikũnyegenyũka na matikũguoyohio nĩ mĩkana ĩrĩa mararutĩrwo makĩrũĩrĩra ihoto ciao wĩra-inĩ. We shall not bow to intimidation and the ways that the employer has now decided to use the unorthodox means of handling this issue is not welcome. Magĩikia rĩtana rĩao kũrĩ thirikari, arutwo a thukuru wa mathomo ma ũrigitani KMTC kuma kaunti-inĩ ĩno nĩ morĩtie thirikari ĩke mĩtũkĩ nĩguo arigitani ũndũ ũmwe na manathi ikĩro ciothe macoke wĩra nĩguo arutwo aya mahote kũrutithia gĩthomo kĩao wĩra rĩrĩa matũmwo mathibitarĩ-inĩ kũrora ũrĩa arwaru mararigitwo. We are asking the national government and the Council of Governors to ensure that our colleagues who have succumbed, their families get compensated. That is it. And the risk allowance is worth for us to motivate us to go back to work. Maya makihanikaga arwaru atatũ nĩ makuĩte kumana na gũtorio na mũrimũ wa COVID-19 rungu rwa mathaa 24, rĩrĩ ithabu rĩa rĩothe makuĩte rĩgĩkinyĩria andũ 1716, na wa andũ 98 nĩ mahũrĩtwo mũkonde gũkorwo marwarĩte mũrimũ ũyũ gũkũ bũrũri-inĩ na gũkinyĩria andũ arĩa othe marwarĩte 98,432. Tũgĩtigana na icio cia rigitani na manathi kũiga mĩro thĩ, thirikari nĩ yambĩkĩte birigiceni ya gũcokia thayũ mwena wa Kapedo kũrĩa mũndũ ũmwe aroragĩirwo nĩ aici a mahiũ arĩa maracokire gwĩthara na mahiũ. Mũtabarĩri wa mĩhang'o ya thirikari gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley George Natembeya augĩte maabitha GSU na mbirarũ nĩo maratabania mĩhang'o ĩno. Wanjirũ wa Boro nĩwe ũtũharĩrĩirie riboti ĩno na njĩra ndaya. Mweri ũmwe tu thutha wa arutwo ana kũragwo mwena wa Kapedo kaunti-inĩ ya Baringo mũthenya wa ira, mũndũ ũmwe nĩaroragirwo kũrũmĩrĩra tharĩkĩra ya ũici wa mahiũ. Kulikuwa na hali Kũringana na mũtabarĩri wa mĩhang'o ya thirikari gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley George Natembeya, birigiceni ya kũrehe thayũ mwena ũcio nĩyambĩkĩtwo kũrĩa maabitha a GSU na mbirarũ maratwarirwo kũng'ethanĩra na aici aya a mahiũ arĩa makoretwo makĩagagia andũ kwa ihinda rĩa mĩaka mĩingĩ. Mzozo kati ya mpaka kati ya Tiaty constituency na ile Turkana East, na kumekuwa na utovu wa usalama katika sehemu hiyo kwa muda, na tumeweka maofisa wetu wa usalama hapo, kuna GSU hapo, hata kuna jeshi iko hapo. Natembeya nĩareganĩte na riboti atĩ thukuru ya Kapedo nĩĩratharĩkĩirwo mũthenya wa ira, akiuga arutwo matirĩ ũgwati-inĩ na mathomo nĩmegũkorwo magĩthiĩ na mbere. Vizuri, na hakuna mwalimu ama mtoto ambaye ametishiwa maisha yake kwa sasa. Hamna hata kidogo. Of course kule kitambo kulikuwa na shule ambazo zilikuwa zimefungwa kwa sababu jamaa wanakuja wanavamia area, alafu wanakaa pale, wale ambao walikuwa wanakaa pale wanahama, alafu napata inakama ni mahame kidogo. Kũrĩ na mũhuhu ũgũthiaga na mbere atĩ mĩtambo ya ũkinyanĩria nĩ ĩgũthũkĩtio mwena ũcio, ũndũ ũrĩa Natembeya areganĩte naguo. Generally unajua sehemu hizo bila nasema mambo ya coordination of security inakuwa challenge kwa sababu ya terrain ni mbaya na pia communication, mara nyingi mawasiliano sio mazuri. So hata mimi naongea na regional commissioner na county commissioner ni kama tu hatuelewani vizuri kwa sababu network sio nzuri. Hiyo sehemu itabidi mtembee huko muone vile kuna kaa. Nĩ gũkoretwo na tharĩkĩra cia mahinda kwa mahinda mwena ũyũ wa Kapedo na ya ica ikuhĩ arĩ ya tarĩki 19 mweri wa 11 mwaka mũhĩtũku rĩrĩa arutwo ana maroragirwo, tharĩkĩra ĩngĩ ĩrĩ ya mweri wa mwambĩrĩrio mwaka mũhĩtũku ĩrĩa andũ ana makuire na angĩ 14 gũtigwo na nguraro njũru, na tharĩkĩra ya mwaka wa 2014 ĩrĩa maabitha GSU 21 makuire hamwe na tharĩkĩra ingĩ. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Boro. Thengio Wanjirũ wa Boro nĩ riboti ĩyo, na nĩyo tũgũkorwo tũgĩikĩria oro rĩngĩ na tũgĩcokereria tũgũkorwo tũkĩharũka iharo-inĩ citũ, koguo ndũgagĩthiĩ kũraihu. Tatua